Maya nĩ matigari ma mbũri iria ikoretwo ikĩũragwo nĩ ngui iria ciũrũraga itũũra-inĩ rĩa Tayari mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ aikari aya. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ kũrĩrwo indo citũ nĩ mbũri, nĩ kũrĩithia tũrĩithagia na tũtirĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩka, na nĩcio tũcũthĩrĩirie, nĩcio tũheaga ciana irio nacio, nĩcio tũthomithagia ciana nacio. Rĩu aikari aya maraikara na hau kuona atĩ nginyagia mũtũrĩre wao rĩ hatĩka-inĩ, kuona atĩ ngui ici nĩ ndwaru. Rĩu ona nĩ tũrarigwo nĩ atĩa thirikari ĩtũteithie nĩgetha ngui ici ũraikwehera gũkũ, nĩ tondũ nĩ iria tũthumba na tũtirĩ tũramenya nĩ ciao. Ngui ici kũrĩa icoke itũrĩre ciana, ona ithuĩ no tũkũrĩo tondũ irakĩrĩo tũrĩ oho. Rĩu thirikari ĩrutĩre tu ĩtũteithie tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Oho aikari aya nĩ makaĩte kumana na ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa aici maraingĩra mĩciĩ-inĩ yao na gũtiga maiya ngũkũ hamwe na indo ingĩ. Rĩu magĩkaĩra thirikari kũingĩra gatagatĩ na kũnina thĩna ũyũ, makiuga matirĩ na gwa gũthiĩ. Sometimes mbũri ici nĩcio tũrorete tondũ nĩ kũrĩithia tũrĩithagia mbũri, tũkarĩithia ngũkũ, tũkarĩithia ng'ombe. Rĩu ona ũrĩithĩtie ngũkũ no iroka kũrutwo kĩaga, wĩna mbũri nĩcio icio nĩciũkire nĩ irutirwo kĩaga. Rĩu tũkarigwo atĩrĩ tũkũrora nakũ, rĩu ici nacio nĩ ngui, nĩ cingĩhire ngui. Mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtangĩkĩrwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka na makorwo makĩrĩithia mahiũ mao na thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa KRA.